Muciĩ-inĩ kwa Njihia wa Njoroge mwena wa Lemiso Road, Ngong'u, Kajiado ya Rũgongo, mĩthemba ĩtiganĩte ya ndawa nĩyo ĩratũnyita ũgeni, kĩonereria gĩa kũrĩa manatuĩkania makĩmathia ũrigiti wa kairĩtu kao ka ũkũrũ wa mĩaka 3. Aratũtarĩria mwana wao wambĩrĩirie na kũhiũha mwĩrĩ, na haha nĩho mathĩna make mambĩrĩirie. No rĩu kumanagia na hau mwana witũ nĩathire akĩremagĩrĩrwo, nda yake akĩambĩrĩria kũimba, ĩkĩimba extend atĩ nginya kũrĩa no arĩe tũirio tũnini mũno. Nĩguo akinyira handũ ndagĩtarĩ agĩtwĩra rĩu kũringana ũrĩa mwana witũ ahana nĩ maremwo nĩwe, na no tũgeririe thibitarĩ wa nanja, either tũthiĩ India, South Africa kana Mũrĩmo. No twarorania mbeca iria mabũrũri maretia, tũkĩona India nĩkuo at least maybe tũngĩka nĩkuo kũratũbĩba hani, tondũ maugaga ũhoro wĩgiĩ 3.5 to 4.5 icio nĩ cia surgery peke yake. Tũcoke rĩu tũmenye akorwo nĩ gũkoma nĩ nja, kwĩrugĩra nĩyo, koguo nĩ twataraga iroka kĩndũ ta 6 million. Thutha wa kũhungura thibitarĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na kũhũthĩra kĩmanjĩka kĩa mbeca, macũngĩrĩra nĩ gũthiĩ nginyagia bũrũri-inĩ wa India kũmathia motungata ma ũrigiti, na nginyagia rĩu marĩ ona wetereri amu mwana wao no aheirwo ini rĩngĩ. Test nĩ irĩkĩte na kĩrĩa twetereire nĩ mbeca nĩcio ciĩna thĩna kũringana na ndagĩka ĩno anytime ũmũthĩ ũyũ twĩ nawe. Turerwo thutha wa kĩndũ ta wiki ĩmwe mwana no akorwo agĩkwo surgery, na no nginya tũkorwo twĩna mbeca cia deposit ũrĩa hatarĩ ona kĩ, tondũ ona irio niĩ mahũragĩra ngari ngũmera atĩa. Maya mothe matũmĩte twenjere na kinyi kuma kũrĩ arigitani nĩguo gũkũrana nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria mũrimũ ũyũ kũrĩ ciana nini. Ũcũngagĩrwo nĩ infection ta hepatitis A, B kana C. Harĩ ndawa kana toxic iria ingĩcũngĩrĩra ini kũrwara, na harĩ na congenital disorders thĩna mwana angĩciarwo naguo. Icio nĩcio main causes cia mũrimũ wa ini harĩ ciana. Kũrigitwo kwa mũrimũ ũyũ matarĩirie ti ũndũ mũhũthũ, o tiga ũkũrĩkanire tene, amu aingĩ matigagwo na mũrigo wa marĩhi ma thibitarĩ. Nĩ ũrĩ goro guo, tondũ he ciana imwe no nginya no lead to transplant, mwana gwĩkwo transplant ya ini, na ũngĩ-diagnose at an early stage nĩ gũtreatwo raithi. No hĩndĩ ĩno tũrathire ndageririe kũingĩra SHA, no manjĩrire angĩkorwo ndiandĩkĩtwo nĩ thirikari niĩ matingĩaria nani, marenda mũndũ ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ thirikari ũcio ũreka atĩ ũrarũgamĩrĩra gũthiĩ rũraya. Of which nĩ ndonete after ndawona ndarĩha nĩ ndonete makĩnjĩra offer C nĩ mekũndĩhĩra kĩndũ. Rĩtana rĩgĩikio kũrĩ thirikari kũgacĩrithia motungata ma ũrigiti gũkũ bũrũri-inĩ. Kũrigita mũrimũ wa ini gũkũ bũrũri-inĩ ũkoretwo arĩ mũrigo mũnene kũrĩ arĩa mekora gĩterenge-inĩ gĩkĩ, na ũguo rĩtana rĩgaikio kũrĩ thirikari kwagĩrithia mũtaratara wa ũrigitani wa mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ, nĩguo kũhũthĩria aingĩ thabarĩ iria matumaga magĩthiĩ kũraya kũmathia motungata ma ũrigiti. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kĩarie.